Ici nĩ icunguruma cia bikibiki cia makiri ma mbeca iria ihithũkirio mwena wa Kiminini nĩ maabitha borithi a kaunti cia Uasin Gishu na Trans Nzoia. Munene wa borithi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Benjamin Mwanthi augĩte ekinayaya makoretwo magĩtuĩrania na atwarithia a bodaboda na makĩria thibitarĩ-inĩ munene wa Moi Teaching and Referral Eldoret kũrĩa maiyaga bikibiki ici magaciohorania na gũthiĩ gũciendia irĩ icunjĩ mwena wa Kiminini. Tukapata hii assortment ya hii pikipiki, tumepata pikipiki zile ziko full, sijaguzwa ni 3. Hizo ndio zile zilikuwa zimepelekwa immediately. Zingine zimekatakatwa. As you can see, spares wanakatakata na kuuza kama spares. So tuko na number plates 83 number plates ambazo ni genuine. Mwanthi augĩte gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo mwe mũthenya wa ira ũrĩa ũrageragia kũiya bikibiki thibitarĩ-inĩ munene wa Moi nĩkuo kũrateithĩrĩirie maabitha borithi na riboti cia ũrĩa makoretwo magĩtabania wĩkinaĩ ũyũ na aramatwara nyũmba-inĩ 3 kũrĩa mahithaga icunguruma ici. Kwa muda tumekuwa na tukifuatilia wizi wa pikipiki ambao sana sana unatendeka MTRH. Wezi ni kama wanangojea wakati mtu analeta mgonjwa. Na wanajua wagonjwa wengi wanatoka area za reserve huko, tembelea huko ndani. So wakifika hapo, kiwacha pikipiki yako upeleke mgonjwa ndani kwa casualty ama kwa daktari, ukirudi hiyo pikipiki imeenda. Jana walishika mmoja wakati mtu amedrop mgonjwa, ameingia huko ndani, ameacha pikipiki. Officers wakapata mtu anataka kuchukua ile pikipiki. Borithi nĩ morĩtie mũingĩ wa mwena ũyũ kũhũraga riboti mona andũ marekũĩra mathibitarĩ-inĩ amu kũu nĩkuo ũici ũyũ wakĩrĩirie na gũtiga atwarithia aingĩ a bodaboda makinyarirĩka. Maya mokĩte mĩeri 2 tu thutha wa borithi kũhithũkia bikibiki 59 iria ciahithĩtwo mwena wa Subaru Estate ciyĩtwo kuma kaunti-inĩ itiganĩte. Borithi magĩkũĩra ekinayaya mendagia icunguruma ciothe o tiga engine. Tulikamata pikipiki 59 zikiwa complete ambazo hizo case ziko kotini zina proceed. Tulipeleka watu kotini na case zinaendelea. So it's a big racket involving this region and neighboring regions. Kwa hii ya saa hii tumekamata watu 4. Kutoka Kimilili tulikamata 3 na kutoka hapa kwetu tulikamata 1. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno andũ 8 nĩ maikirio ngono magĩkuruhanio na ũici ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.